Mbara ya ũnyui na ũthondeki wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia ithiĩte na mbere na gwakĩrĩrio guothe bũrũri-inĩ. Kaunti ya Kiambu ikĩoneka gũtacũkia makinya marumu itemi-inĩ rĩa gũthara mbeũ njĩthĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũnyamario nĩcio na gũtuo tũgege. Akĩaria thutha wa kũhithũkia bangi na njohi mũigana wa ciringi 900, komanda wa borithi Kiambu Mũcangikio yaugĩte makoretwo mategũkoma makĩhota kũnyita njohi mũigana wa makĩria ma mirioni 3 ihinda-inĩ rĩa wiki igĩrĩ. We have been able to pour, that is changa and other illicit kangara, worthy 3,000 liters, and the total quantity of liquor netted was 3,152,281 liters. Wiki hii hatuna kazi ingine, tumeomba mpaka drones na tunaungana na timu ya Murang'a ndio tuweza kumaliza hiyo tatizo liko pale. So tunaomba tushikane mkono tumalize pombe safari hii na safari hii mwisho kabisa. Makiria ma ekuĩrwo 100 nĩo marĩkĩtie gũikio ngono, arĩa nĩ hamwe na raia kuma nja wa bũrũri 38 na arĩa marekuĩrwo gwakĩrĩria wendia wa bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia. Oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ene nyũmba arĩa makoretwo makĩhe raia ya ũikaro, akiuga mũndũ wothe ũkũnyitwo akĩnyitanĩra na andũ arĩa marathukia rũciũ rwa bũrũri matikunĩrwo ritho. I would like to give a stern warning to some of the landlords and also the caretakers of the houses where these foreigners are staying, because most of them they are dealing with heroin and other kind of sophisticated drugs, and we are not going to allow them at all. Kĩo yaugĩte mbara ĩno ĩkoretwo na mathĩna kĩhĩri, agĩtarĩria ũrĩa maabitha borithi makoretwo makĩagagio nĩ mũingĩ marĩ birigiceni-inĩ, akĩheana mũkana kũrĩ andũ arĩa othe mekũnyitĩkana magĩcokia mbara ĩno na thutha. Jana iko watu wameenda pale Ruiro wakapiga officers yangu mawe wakati walikuwa wanakamata hizo kesi za pombe. Nimesema hiyo mtu hakuna atavungua hiyo mba, tutamkamata mpaka yeye mwenyewe inue mkono. Akivungua tuko na yeye, and we are not going to entertain anybody obstructing officers wakifanya kazi ama kubiga officers. Nĩ mbara ĩkoretwo ĩgĩcokio na thutha nĩ maũndũ ngũrani. Ũmũthĩ Kĩoi akĩhoya ũnyitanĩri gatagatĩ ka anyiti itemi othe, akĩoneka kũhinyĩrĩria bata wa ekuĩrwo kuongererwo kĩoho na faini nĩguo kũnyihia ũhoti wa gũcokereria thũgũrĩ-inĩ ĩno. We want also the fines within this area, and also if it's in jail term, let them jail them for many years, because we take them to court within no time they are back to us because of the little fines which they are being awarded. So there is no way we shall win this war unless we work as a team, that is on the side of the ODPP office, the judiciary, and we as a National Police Service. Maya mokĩte ORIRI makĩria ma rita mirioni 1 cia njohi njĩkĩrĩre mũkana irĩkĩtie kũhithũkio guothe bũrũri-inĩ. Borithi oho makĩhithũkia bangi na ndawa cia kũrebia mũigana wa mamirioni ma mbeca kuma mbara ĩno yambĩkwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndong'o.